Mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro nĩ ũmwe ũkoretwo agĩũkĩrĩra thirikari nĩ nyota wayo wa ngombo iria ikirie gũikia bũrũri irima-inĩ rĩa mathirĩ, na ũndũ ũyũ ũngĩthiĩ na mbere bũrũri waya gũkaremwo nĩ kwĩruta mũtondo-inĩ ũyũ. The government that is currently in place is borrowing 4 billion Kenya shillings every single day. Oroho ningĩ nĩamenereirie itacũkia rĩa thirikari rĩa gũcuria mbeca cia igoti rĩa nyũmba iria Akenya marengagwo irĩ ta mũrũgamĩrĩri nĩguo kũhotithia bũrũri wa Kenya kũheo ngombo kuma na nja. That the government is going even further. Hii pesa ambayo Wakenya wanakatwa inaitwa housing levy. The government sasa vile imefanya kwa ile levy ya mafuta, wanataka wapeleke hiyo levy katika bank, wachukue loan ambayo watalipa, Wakenya watalipa kwa miaka mingi. Na kuona thukuru cikoragwo na ciĩko cia ithagathago na gũcinwo kwa mathukuru tamu ya kerĩ bũrũri-inĩ, Ndindi nĩorĩtie ministry ya gĩthomo gũtabania mogarũrũku matiganĩte megiĩ mathomo tamu ĩno. Tukiangalia kama nchi tuone that hii second term probably is too long, na inakuanga na mambo mengi inafanyika. Tukiangalia kama nchi tuone that we can change our calendar ya mashule. Na ciĩgiĩ gwakwo gwa ceceni ya gũtangĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola kuma bũrũri wa Amerika ĩrĩa ĩrakwo mwena wa Laikipia, Ndindi nĩanyitanĩire na Kenya gũkĩrĩra ũndũ ũyũ. Kenyans are learned na wanajua kile wanasema na hawataki hiyo facility hapa Kenya kwetu. Arĩtie thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Maragi hĩndĩ ya gũtiriha mũthĩ wa kũhe arutwo a form 3 na form 4 a cukuru cia ndĩ motaro ma kothi iria mangĩthoma mauma cekondarĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragi, Kĩharũ, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.